Icera-inĩ rĩake rĩa gũthũrima waki wa barabara ĩno yarũirwo gũthiĩ Githũngũri, minista wa ũkui James Macharia augĩte ndaiganĩire na waki ũyũ. Na rĩu barabara ĩno ya kilomita 47 ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩka mwaka ũkĩte nĩ ĩkuoya ihinda aikari mangĩkambĩrĩria kũmĩhũthĩra. Ya mradi ũyũ wagĩrĩirwo gũthira mweri wa mwaka ũkĩte, mweri wa Januari. No ũngĩrora ũrĩa na kũrĩa ngurumo kũhuana, maĩ nĩ mathiaga makaraha, rĩu maraha hĩndĩ ĩrĩa kwaura kwanja, rĩu nginya contractor akaremwo nĩ kũruta wĩra ũcio. Na nĩkĩo tũraugire rĩu tondũ nĩ marĩkia kilomita cia mbere 7, rĩu matengerie gũkũ gũtigarĩte. Tũngĩhoya ona MP macio maitũ matatũ maikare me on ground, maikare makĩroragĩra barabara ũrĩa ĩrathiĩ, ikoba maikaranga marĩa matatũ magoka makarora wĩra ũrĩa ũrathiĩ, nĩgetha tũgĩkinyia rorio ndĩrona mandĩkĩte rĩ, barabara ĩkorwo yumĩte Githũngũri na ĩkinye Rũirũ. Macharia augĩte thirikari nĩ ĩnyitanĩire na ene kandarathi aya kuona nĩ marĩhĩte mbeca cia wĩra ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marutĩte. Tũgĩkinya mwaka wa 2021 tũrenda bara icio ciothe twĩranĩire na ingĩ nyingĩ cikorwo ciakĩtwo. Ngũkũria tũgakĩgerwo bara ici nene, ona tũbara tũrĩa tũnini twĩ macinani ũtũrore, nĩgetha na ithuĩ tũherere mĩtoko ĩno, tondũ tũngĩgĩkorwo atĩ na probox citũ noguo tũrakĩingĩra kĩrori gĩkuĩte mũrigo ũratwara Tanzania kana kũrĩa kũngĩ, tũtingĩkorwo tũgĩka wega harĩ ũkũria wa bũrũri. Barabara ĩno minista augĩte nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũhatĩkano kaunti-inĩ ya Nairobi, o hamwe na gũkũria matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Minista Macharia nĩ orĩtie mwene kandarathi ĩno atigĩrĩre nĩ aheana mawĩra kũrĩ aikari, ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra ahũthĩri a barabara ĩno nĩ manyita itemi waki-inĩ wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.